Mkono ingine eka kwa hii ingine. Aciari aingĩ matiũĩ atĩ mawathe maingĩ marĩa magomagira ciana no mathaitirwo na ciana cikare mĩtũrĩre mĩega angĩkorwo nĩ mathaitirwo tene mwana arĩ mũnini. Kanyagita chini mguu uende chini kabisa. Thĩinĩ wa cukuru wa gũthomithia arutani gĩthomo gĩa kũrora ciana iria irĩ na mawathe wa Kise mwena wa Kasarani nĩ kũrĩ rũhonge rwa kũrora ciana ici na kũrĩ andũ kuma icigo-inĩ itiganĩte makoragwo magĩkinyia thukuru-inĩ ũcio magĩetha ũteithio. Ndehete mwana ũyũ gũkũ ena gathĩna ga kũrũgama na gũikara thĩ. Mbere ya ciana ciambĩtie gwĩkwo therapy, mambaga gũthimwo nĩguo kũmenyeka thĩna ũrĩa marĩ naguo na nĩguo mendekithĩrio kũrĩa mangĩteithĩkĩra. Thutha ũcio makambĩrĩria kũrigitwo. Njuge nĩ ekithĩtio ya kũrũgama tondũ tũgĩũka ndarũgamaga ndahandaga magũrũ na atĩa. Na rĩu thaa ici nĩ ahotete kũhanda magũrũ, nĩ ararũgama. Nĩ ekithagio ĩngĩ ya gũikara thĩ, ona ya kũgeria kwĩrũra hĩndĩ ĩrĩa ehũrĩte tondũ ndoĩ kwĩgarũra. Na rĩu nĩ ndona nĩ acenjetie. Harĩ indo iria ihũthĩkaga na nĩguo gũteithĩrĩria ciana icio kũringana na wathe ũrĩa o mwana arĩ naguo. Hii tunaita sitting aid. It's a special sitting aid. Hii inasaidia kuketisha mtoto. Hii tunaita standing aid. Na hii inasaidia wale watoto wenye bado hawawezi jisimamisha peke yao. So kama unataka mtoto ajisaidie kusimama, unamfundisha kusimama hapa, unamsimamisha hapa. Thukuru ũyũ nĩ ũrĩ mũbango wa gũthomithia ciana iria irĩ na mawathe ona gũtuĩka o mamatukanagia na ciana ingĩ itarĩ na wathe oro wothe na gĩtũmi kĩnene. Rĩrĩa marathomithia ciana ici cirĩ hamwe, kwanza onokorwo nĩ makoragwo na challenges. One, ciana ici ciĩna mawathe nĩ cikoragwo cikĩmenya atĩ cihana o ta mwana ũngĩ. Naya nao makamenya ona aya angĩ onokorwo mena mawathe no mahana o tao, no ũrĩa Ngai amombire na mũmbire tofauti. No na kũrĩ ũguo, arimũ arĩa mathomithagia ciana ici nĩ marĩ mathĩna mageragĩra kumana na gũtukanio gwa ciana icio. Tuthomithagia ciana cia preschool from mena mĩaka ya 3 kinya 6 years. No nĩ tũkoragwo tũmaseparatĩte, kwĩna arĩa mena thĩna na kuna arĩa matarĩ, tumamixaga othe kĩrathi. Wazazi hawatuamini, wanaona tuna handle au wengine than hawa watoto special, but huwa tunawaambia wakuwe na utulivu na uvumilivu kwa sababu hawa watoto special hawawezi kusoma kama wale normal. Shemania na Sara ũrĩa waciarirwo ena wathe wa cerebral palsy nĩ kĩonereria atĩ nĩ harĩ mwĩhoko harĩ ciana iria irĩ na mawathe. Sara arutaga wĩra thukuru-inĩ ũyũ arĩ ta mũtarani na nĩ ahinyĩrĩirie aciari oro ũndũ ũmwe na mũingĩ ũrĩ hamwe gwĩtĩkĩra kũhe andũ arĩa marĩ na wathe kanya na nĩguo methondekere mĩtũrĩre yao. Rĩmwe aciari nĩ monaga ciana irĩ na mawathe na ikona ta irakũhota gũthoma ta ciana iria ingĩ. Ũndũ wa mbere ingĩraga aciari nĩ atĩ mwana ona arĩ na wonje nĩ mwana. Sara nĩ atarĩte andũ arĩa marĩ na mawathe igũrũ rĩgiĩ moteithio marĩa maheagwo. Oho ndanatiga na nja arĩa maheanaga ũteithio ũcio. Nĩtũ akiumaga mũndũ arenda ũteithio hana atĩa. Ta rĩu nĩ thiaga na mũtĩ, ingĩthiĩ kũhaica matatũ woye mũtĩ wakwa atĩ nĩgetha haice. Ithe mũtĩ ũcio ti kũgũrũ gwakwa, rĩu wandunya kũgũrũ. Arutani arĩa mathomithagia thukuru-inĩ ũyũ nĩ matarĩirie bata wa arutani othe gũkorwo marĩ na ũmenyo wa gĩthomo gĩa kũmahotithia kũrora ciana icio rĩrĩa ciatwarwo mathukuru-inĩ marĩa mathomithagia. Ũrĩa tũrutaga gũkũ Kise, nĩ mwana agoka tukageria tugatũmĩra ujuzi ũrĩa twĩ nau na equipment iria twĩ nacio kũmenya thĩna wa mwana nĩ ũrĩkũ. Wĩna skills kana ũteithĩkĩte ũkamenya ũrĩa ũgwagĩrĩirwo nĩ kũhandũ kana gũcugurikĩra kũhudumĩra mwana ũcio nĩ gũgũteithia kinya gũikarania na mwana ũcio na kũmũteithia kinya gĩthomo-inĩ. O mũthenya mwana atwarwo boarding rĩmwe nĩ akoragwo
aiguite wendo ucio ta watuika na tukaremwo gukurania na mwana ucio kwanza ungikorwo ni mwana utaraigua ugakorwo ni thomithirio ruga njeru ya kwaria itagwo sign language no kamucii ndangihota kwaria na andu aria angi mucii tondu nao matiwi sign language mari na mawathe urundu na njira ngurani ciuria magirirwo ni gukorwo makirorwo ni mamwe ma maundu maria marathomithanio cukuru-ini uyu guku aciari makinyiririo gukorwo makiaga kuingira ciana icio na kumahe kanya ga gukorwo makionania iheo ciao kuona ati no mahote gwika maundu manene angikorwo no maheo kanya kau. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Wanjikũ.